Mbeta kwa Erinja Muthea na ndutaga wĩra wa matunda komiti cangĩendagĩria andũ na tinangia ngabũra raundi ngĩthiĩ ngĩendagĩria andũ at least nĩgetha mone mũtu wa ũmũthĩ thiĩte raundi gũtirĩ kũrĩa thiĩte ona thiĩ ngĩendagĩria andũ mendagia meroni mananathi kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwa rĩrĩ pudding tiga nĩmonie ona kwĩna nginya pudding thiĩte rĩu ngĩmendagĩria ũguo ona nakora mũndũ ngamwenderia cia kambambia niĩ ngathiĩ ngĩendagia ũguo ĩno mendagia ciringi 60 akorwo nĩ ũrĩra bomba kandisi akorwo na gũkua ngakwenderia 70 ũkathiĩ pamwe na kandisi mendagia kĩbaũ wa kapisi wa piece nĩ 20 shillings andũ tĩoneki arĩ tĩoneki koguo no nginya mbũre raundi njarie customer kũrĩa irĩ tondũ nekara bandũ bamwe tũmona kĩndũ biacara tũtiraria ũboro wa mwaka ũyũ tondũ mwaka ũyũ nĩ mũcerũ tũtingiuga ũboro wa mwaka ũyũ tondũ ti tũrarũga nginya January koguo tũkamenya ũboro ũcio twathiria kĩndũ mĩeri 2 mĩeri 3 tũmenya lakini economy mwaka ũrĩa mũthiriko tũrathiraga tondũ tarĩu nĩ tũrakinyĩrĩrwo mũno indo ikauma goro tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩbandu na gũthiĩ ũteithio tũbecagwo nĩ thirikari ĩkorwo ya ĩno nene ĩkorwo ĩno ya kaunti twĩko tũkacaga wĩra wao nĩ gũtwĩtia mbia na gũtirĩ ũndũ matũteithagia naguo ũmathiĩ support mabũra mũndũ wa kawaida lakini ũmendaga support rĩrĩa marenda kũthurwa lakini ithuĩ after twamathura gũtirĩ kĩndũ matũteithagia nakĩo wanateta kawĩra ta gaka atĩ mũndũ akwĩra atĩ nĩ gũkũbũrĩra njeki ũkorwo na kawĩra kega hakuna kitu kama hiyo rĩu ũtigagwo kĩacũ wĩwe andũ arĩa tũtetanagia nao nĩ ya macũra mamorona gũkũ tondũ nĩo mangũragĩra matunda thiĩcaga gũkũ thoko ũrĩa ngagũra kuo kabainda nĩ kanini gakũrĩwa nĩ ciana na mũtumia na life inasonga. Mbetagwa Moses Mwenda na nduta biacara ĩno ya Ukas na biacara ĩno nĩ nyũmũ mũno ĩtĩna wĩra customer matiragũra mariuga uchumi wĩ down mũno gũtĩna maũndũ marauga gũtĩna mbia koguo economy ĩ down mũno kĩbiacara rĩu ithaa rĩrĩ ndĩrandio gũkũ ngari irĩ ngendagia gũkũ ngari irĩ ngenderia watenja arĩa marathiĩ mendagia indo cia marĩ kuburi kiunda maiwanu kinya ino ciengĩ tosi nĩ ngũragĩrwo mũno nĩ atumia kwanza athuri mambĩra batina mbeca noegua rĩu atumia aba nĩo mangũragĩra sana athuri nĩ anini mũno arĩa mangũragĩra kagĩra kĩndũ 6 ngoragwo ndĩ gũkũ nondũ rĩu economy nĩ down rĩu mbeca biacara ĩno no nĩyo ndĩcaga gũtirĩ bandũ bengĩ ndutaga mbia na tikandwĩra yani mbia wĩra mwega no mende kinya wĩra mwega no rĩu nondũ ntina uwezo wa kwĩthĩrwa yani ntina mbeca cia kũruta biacara ĩngĩ nĩkĩo rĩu ndutaga Ukas rĩmwe nende magwa nondũ nayo biacara ĩtirathiĩ wega ĩni rĩa biacara mbega no mbona matano nao nĩ ngacanĩte mũno na tarĩu ũtĩkwana kandĩra thigina ngacanĩte biũ ũthiaga na barĩa tuaba tũrutaga wĩra mũmũ mũno nondũ nĩ wĩra wa kũnoga tũrutaga wĩra wa kwĩnogia na mbaũ teno konyo kuona aba nĩ ndito mũno kwĩ mũndũ kinya ũtĩmĩũkĩria barĩrĩ angĩũkĩria akagwa rĩu aba nĩ mbuga nĩ ngai nondũ na mbetero thĩa mwĩrĩ 3% ĩyo maratwĩraga tũgate goti nĩ nene mũno andũ tatuĩ tũtionaga mbeca bai mũndũ wakwa aba nĩmo mabati gũtũsupportaga magatwĩra kwĩna mawĩra bandũ tũthiĩ wĩra tũkaco teka twendete wĩra mũno tũrĩ athomu no twende kinya mawĩra noegua matũthondekere yani maũndũ matwĩrage kwĩna wĩra no ũthiĩ bandũ ũkandĩkwa no kona wĩra mbeca cia kwĩthondeka maicarĩ nona tarĩu nĩ tũkũrire tũrĩ athuri nona teka tũgatũra wĩra arĩ ũyũ matũceragĩrie ta wĩra twega